Ona thutha wa urimi wa Beniko kuhaguka, hari arimi mari na mwihoko ati ruhonge ruru ni rukarurumuka o rimwe tene, na uguo ni meigeire mahua manini migunda-ini yao ona gutuika mamahandireire mimera-ini ingi. Undu umwe murimi agire biu ni mbegu, tondu na mahua maya murona no maria mamwe maturaga hindi ya muthungu ni mutumunyaga tugakahura tukahanda ringi. Hari watho wakinyirio bunge-ini ya kaunti ya Naikuru wa kugeria kuhe kanya onjoria getiga bodi ya Beniko gukorwo makigura mahua maya kuma kuri arimi na kumathia. Yaugaga atiriri, mundu ukuhota kuhingia kana kuhingia maundu maria mariho magiriire ni agire kuheo license ya ku process. Pyrethram Board of Kenya no gutigwo na property rights. Na thirikari iyo ndikehere moko-ini ma thirikari ithie moko-ini ma mundu. Watho ucio ni wahitukirio na nirio kambuni imwe yoikaine ta Highchem ona mabrokers mambiriirie guthie migunda-ini kugura mahua maya thutha wa kuheo marua macio, tondu tene wakoragwo ari mahitia kunyitikana ugurite mahua. Hindi wengi kurathiaga atiriri, ungikorwo ukigura Pyrethram ukorwo ukigura na nuramitwara nja na ti Pyrethram Board iragura uranyitagwo na mundu akohwo miaka 5 na Pyrethram ino rakunyitithia miaka 5 ni nguone ta ng'ombe kwite hau irario ni muthwa kana ni igunyu. Twagura Pyrethram kuma kuri arimi tutwaraga na iga processwo, twa process tugacoka tukendia, na riu ni turenda ku encourage arimi a Kenya macoke makurie pareto. Riria Highchem irokire riu tumithagia na tukamitwarira kana tukera uria wi field agire na tukamanengere after 4 days ngona mbia ciako. No na kuri oguo onjoria ya matihetwo marua makinyaniru tondu hari maundu makoni mahua maya matagirirwo ni gukorwo magika. Ni twetereire regulations itwike gazetted na ciatuika gazetted ni tukuheo full license ya kuruta wira uyu. No kiriro ni atiriri, ona aria maratuika ni maraheo license ya kugura mahua he maundu mahingiriirio, koguo bodi igakorwo ni ta muhurithia wa mubira niwe wetagwo referee eke haro akihura mubira na ari na biringi akihurithia. Kuhaguka kwa urimi wa Beniko ni gwacungireirie arimi gute mwihoko na bodi ya mahua maya, na uguo gutire uri na wendi wa gukendia ringi mahua make bodi-ini yo ona hangikagia na kanya ati ni kariukio. Riu tani ndienda kuigua ona ritwa riu ria bodi ndiraregweta tondu ni mukire na mwaregweta. Ndienda nginya kurigua ni uria aranjika kundunya mbeca. Ona kwaja ona mahua ni ugukora mundu uigite mahua gwake ona mieri hakuhi mwaka. Atongoria kuma kaunti iria ikuragio mahua marenda urimi ucio cokio kuri thirikari cia kaunti na niguo gukuhiriria motungata kuri arimi kuona gukinyaniria na riu utoire thirikari-ini ya bururi. Uria ndingienda kuria ni national government yetikire ku devolve that function, including the processing plant iria rikuria Naikuru na properties iria ciothe ingi nginya migunda iria turi nayo guku Nyandarua ya PBK. Ona ithuĩ no twende muno ume kiria uke gwi county nigetha makoma tukuhiriirie na haria tukuhota gwitetera na ihenya. No kuri andu mareganite na undu ucio makiuga ati arimi nio magirirwo ni kunyitirira kiganda kiu. Toria andu matatu maracokaniririo mathondeka cooperative ri ona warimi no macokaniririo aria makwenda kurima Pyrethram mathondeke cooperative mahote gukinyira uteithio ria thirikari ingenda kumahe niguo mahote gukiria urimi wa kahua na ihenya. Kiganda ni gitwo ria kiagirire gwitwo PPCK gicoke kinengerwo mwene uri ari murimi na regulatory authority irute wira wa kuheana license, no ti makorwo nio mara regulate na ni maragura mahua. No marenda thirikari imateithiririe na indo cia kuhanda na makiria mbegu kuona mahua maria meigeire ni ma miaka ya tene na uguo matingikorwo mari na maciaro ma gikiro kiria kiagiriire. No rithuĩ tuhandaga kindu kingi nigetha mahua macio maikare hau mungiuka undu ungi kana mahua mangigia mbia no uhote kumathamia uhande. Oko kuri kindu kibataire gwikwo ndagika ino murimi ni abataire kuheo kindu gitagwo planting material. Thoko ya mahua ni undu ungi arimi mangienda ukorwo kimurikwo tondu makoretwo makigurirwo mahua macio uru na bei ya thi makiria ni mabroka.
broker eno ri ya broker kuri ni ri ni onaga faida nene to ndiri hindi tiraga uguo ni onaga faida kona ni kaba broker ingithira thirikari ituguragire mahua. Kumbwo gwa kamiti ya kiria giacungiriirie honge itiganite kugwa ni mutaratara umwe uhuthikaga ni thirikari ya bururi, no undu ucio ti arimi aingi mawuyukitie makiuga ati aria mathuragwo kamiti-ini icio no makoragwo makimahinyiriria. Thirikari ginya icio county government imwe ni ciaingirire wira ucio wa brokerage. Thirikari ya Uhuru ni aigua atiri ataingire we mwenyewe Pirathram mwina kuhana kahua. Atongoria kaunti-ini itiganite ni mehitite kururumura urimi uyu wa mahua, no ti undu muhuthu kuiguithia arimi gucokereria urimi-ini uria matiganeirie na ruo ruingi. No nginya tunyite ati mena ruo na matina mwihoko, koguo hari na wira munene, no undu uria wiho na umireru ni ati thirikari ingingirira undu ucio na njira iria yagiriire ndikagwayo na murimi arima Pirathram ndagacoka gucoka na thutha. No na kuri oguo hari arimi moigite ati ono marime mahua maya tondu nio moe bata wamo miturire-ini yao. Ati tutingirima tondu nona nginya mugunda ndinaguo ni githaka ndigite kuria, uguo mahua mangikuwa na mbeca nie no hote kurima nginya eka 3. Na mwihoko wao munene ni ati thirikari ni kumateithiriria kugacirithia urimi uyu na gutigirira matinacokio ringi haria urimi uyu urugameire kahinda-ini gaka. Mashini iria iri kiganda-ini giki ire no hoti wa kuruta wira mathaa 24 no uguo tigwo kuri kumana no nyihu wa mahua ma beniko guku bururi-ini, no ene kuo mari na mwihoko ati muthenya umwe wa mithenya urimi wa mahua ma beniko guku bururi-ini ni uricokereria. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.